Gatheti ya Daily Nation ikireire ndeto ati bururi wa Kenya wihorite ikundi cia nyanake kana ikundi cia itoi cia nyanake iria ikoretwo ikihũthĩrwo either ni ahũri biacara kana ni ateti kuharagania thayo wa bururi ona ningi gukorwo ikigera ngero itiganite ngero ici ikuhi ari maundu ria tuoneire muthenya wa kiumia kuria mwena wa Kariobangi North hindi iria ikundi igiri cia nyanake ciokanireire ikigeria kugiria Rigathi wa Gachagua mutongoria wa DCP ndagakorwo akiingira kanitha-ini wa PCA wa Kariobangi North. The Nairobi iki irerwo iri na ikundi 130 cia nyanake iria ikoretwo igikiagagia thayo wa muingi. Macio no maria makiri gatheti ya The Standard iratarĩria uhoro wa gucoka gwa Shifu, the dreaded chiefs are back. Ni ukuririkana miaka ya 90 Shifu ari na uge wa gikiro kia iguru muno. Shifu na gatagakai kanini na kurerekana riu kuringana na mucemanio urahanikire thingire-ini wa Iregi muthenya wa ira maundu maria president arakorirwo akiaririria maundu maria arakoririe akibanga atirio ndutanganja maronania dalili cia gucoka gwa Shifu uyu tondu nginya ni egukorwo akiheo maabitha a borithi ni gukorwo na gikundi kieru gikurugurio kia maabitha a borithi ukona maabitha a borithi 1900 na ni gukiuga o Shifu ni korwo hi na thigari ta igere uguo niguo gwitigirira ati maundu ni magirira matura-ini ukira andu mararehe mawoni matiganite nitukumakora gatheti-ini. Nayo gatheti ya Taifa Leo kiongo kio kirauga mwalimu maskini iratarĩria uhoro wa gigiriko kiria kigumeire arutani a junior secondary. Arutani 2020 ni mandikirwo mwaka muthiru na makiandikwo na contract makirwo megutungata mwaka umwe macoke terms ciao ciongererwo na makorwo makiandikwo mari a gutura. Riu TSC ni rakorirwo ikianirira uga gutiri na mbia cia kumandika gutura na ni marongereirwo kandarathi ya gukorwo magithie mieri ingi 12 mwaka ungi mugima undu ria marauga matigwitikira. Arutani aya marihagwo mushara wa ciringi 17,000 niguo mahuthiro mao mothe niguo nyumba niguo fare na marauga maundu matingi mahotithia kana mushara undu ungi mahotithia gutwarana na mahinda maria turaikara kwa ihinda riri. Macio no kuhutiria maria mari gatheti-ini kiroko kia umuthi nira twinengerane mbere ya mwene nyaga tumwire thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai we ngai ithe witu ni tuoka mbere ya kurucini rwa umuthi tugikwira ni thengio ni undu wa gutwarahura kiroko kia umuthi o uria gutarie o uria mundu ahana mwathani twina mabataro maingi kiroko giki kuri urathie gwetha gia kuria kuri urathie gwetha urigitani kuri urathie gwetha thayu mwathani twika wa gutongoria omwe witu na maria tukwariria haha mwathani tuhe ciugo cia kuga maundu magwaka no ti maguthukia mwathani ona bururi uyu witu rathima atongoria itu ona andu othe mari na wigiriki wa iturwa itiganite cia uthii wa nambere na utongoria wa bururi mahe ugi niguo bururi uyu wihande thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai. Leu reke tuguthuke mwena urio gitumenye urathi wa riera maundu maikarite atia niguo tucokererie gatheti-ini umuthi ndi wiki koguo tugutwarana nawe ndio haha.
Orege mwiroreri na gitio kinenega kunyita ugeni rucini rwa umuthi thinashara cia rucini tukitie ndagika 11 ni ihinda ria kuhungura magatheti-ini o muthenya tukorwo tukinyitanira mundu ugwitwo Mbugua Ng'ang'a no muthenya wa umuthi ni undu wa itumi itiganite tutigukorwo tukinyitanira nake no nginyagia irio koguo no nginyagia tuhungure gatheti-ini kiroko kia umuthi na tukorwo tukimenya gatheti ici cirauga atia. Orege nguririkanie gucera kuria rurenda-ini rwa Facebook ni ugutucemania na ithuĩ Kameme TV Kenya korwo kiaraniria na nie kugera kuruta woni waku wigie gatheti citu muthenya wa umuthi report iria tugukorwo tukimurika na ni ukorwo kiamukira maundu mothe maria marahanika na tukiambire na gatheti ya People Daily. Gatheti ya People Daily kiongo kiayo rucini rwa umuthi ni kiuria iroria niki kiragiririe mumo wa Gen Z wage kwiyumiria guikia kura ithurano-ini nini irahanikire kiumia kihituku ona thegia ya maruru maria mbeũ njithi aya makoretwo makionania thiini wa miaka iri mihituku kuma mweri wa gatandatu mwaka muhituku hindi ya maumururukire bara makiregana na watho wa kigina wa mwaka wa 2024. Gatheti ino ni iratenderia ndeto ino karatathi-ini ga kana na ga gatano kuria iragithie na mbere na kuga ati kwaga kwiyumiria kwa mbeũ njithi githurano-ini giki kana ithurano-ini ici nini iria irakorirwo ikihanika no kionania tu hihi githurano-ini kia mwaka wa 2027 matikanyita itemi maundu-ini maria magakorwo magithie na mbere githurano-ini kiu ona thengia wa gitumi gia gukorwo ati ni makionanitie kwaga kuiganira na maundu maya. Gatheti ino ni iragithie na mbere na gugitariria ati kuringana na ataramu a maundu ma giuteti matiganite ati ithurano ici nini hihi ciaya gukorwo itirari nondu ukuruhanetie mbeũ njithi ati aria maroririo makiria kuria mwena wa Malava na mwena wa Magarini ondu mwena kuria Mbere North ni maraugire hatirari na kigithungu kindu gitagwo Gen Z agenda ino irari ngucanio ya thirikari na mung'ethaniro na nikio marakiehereire maundu maya makorwo makieheria no na kuri uguo mundu ugwitwo Morara Kebaso uyu ni muhuraniri wa ihoto kana wa mwathanire mwega guku bururi-ini ageire ngumo makiria hindi ya mumo wa 2024 mirurungano iria yari kuo na ni akoretwo ari kirira thirikari na njira nene ni aragithie na mbere na gukiuga ati thutha wa atongoria ati matiganite thirikari kwionera uria mbeũ njithi marathie na mbere na kama maundu mao ni agikinyite handu ha kwambia kugura amwe ao ati amwe ni maretwo makaheo mawira matiganite mamwe mari magutuika bloggers a thirikari age makaheo wira wa kurikurute andu matiganite thiini wa gukorwo magisupport thirikari na nigi gwakorwo na njira ya kunyamaria kana kuintimidate aria maronekana ta mari na mirugamo miumu na uguo gwakorwo ati mbeũ njithi matireyumiria na njira iria ya matiri na uge wao kwiyumiria ithurano-ini ici no na kuri uguo kiuria ni kireyumiria tondu hau kabere mbere ya ithurano ici cihanikite o campaign igithiaga na mbere kuri na maundu meri makorirwo makihanika ni kuri mwanake witagwo Kaluma Boy kuma kuria county-ini ya Nyeri mwena wa Othaya uria Gen Z mabururukire na njira nene muno magithie kumuteithiriria ni undu wa guteithia ithe uria koretwo ari na thina wa murimu wa stroke. Hale mutumia oge kuria mwena wa Embu oikaine ta Mama Gift onake ni akorirwo agiteithio ni Gen Z o ithurano ici campaign igithiaga na mbere na mobilization kana njira ya kwarahura na nenda-ini irari ya gikiro kia iguru muno hindi ria maundu ma andu aya eri marakoragwo makibangwo no gwakinya ni maundu moteti kuratuika ati Gen Z hau niho macaragira muhari wao kana raini yao makauga tutingikira haha na koguo riu ni undu uragikira nganja hihi kana hihi uria makoretwo makiuga no mende mwathanire mwega maundu maria makoretwo magitetia makahota kumanyita atia makahota kumakinyaniria atia angikorwo matikunyita itemi thiini wa ithurano iria cibangitwo cia 2027 na kionania ni ithurano ici irakorirwo igikihanika na ni undu ugitigite haho kuonona thutha wa mihango ya IBC ya wandikithia wa ikia akura kwambiriria mweri-ini wa 10 gutire namba nene koretwo ikiyumiria kwiyandikithia ta ikia akura na angikorwo andu ya mari na maruru makumira barabara-ini na nginya mwao magakua riu kiuria ni kiragithie na mbere na gukorwo gikiyumiria kungikorwo niki marenda niki gikwihokwo niguo makorwo magithie uguo. Karatathi-ini ga gatano ka gatheti ino igathie na mbere na report ino
igagithie na mbere gukimurika ati athiini woteti wa bururi ati ikundi iria irathie na mbere na kugucanirio tongoria wa bururi uyu ni andu akuru makoretwo ho, kana ni mwena wa thirikari-ini kana ni mwena wa mungethaniro. Ungirora atongoria mari thirikari-ini mabirio ni President William Ruto, atongoria Musalia Mudavadi na atongoria gi thirikari-ini iyo ni atongoria mari kuo nginya miaka-ini ya 90 no mari na uge guku bururi-ini. Woka mwena wa mungethaniro Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ari mubunge miaka-ini ya 1984 kwa batoguo na atongoria gi ya Mheshimiwa Martha Karua, atongoria ciothe JB Muturi ona makoretwo teti-ini wa ihinda iraya, na koguo ati Gen Z marora uguo ni maraga mwihoko aya nio mangituteithia kuringa mukuru wa thina, nio mangituteithia gukinyaniria kiroto kiria turi nakio. Na nikio ati githurano giukite ikundi ici cieri kana miahu ino yeri ya giuteti ingiaga gukorwo ni gwiciria uria ingihota gwetha atongoria a gikiro gia thi, atongoria eru, atongoria mari na muonera wa maundu ngurani, atongoria mari na cioneki iratwarana na cioneki na matanya ma mbeu njithi, atongoria ria kuru mari wathani-ini kwa ihinda riri kana aria maramatha iturwa cia utongoria mahota gwikora handu haceke ni tondu Gen Z kuratuika matire nao. Nona kuri uguo ni kuragirikana ati ni maretigira ndoro igie kura yao kwaga gukorwo igikinyita itemi kuma ihinda iraya kwirikanaga ati kura muikia wa kura tiwe utuaga itua ria githurano, mutari wa kura niwe utuaga itua ria githurano. Ni miario yanacokerwo na ni atongoria aica ikuhi, na koguo kurerikana uyu no undu ungi naguo uragikira uthayo thiini wa ngoro cia mbeu njithi aria marakiyumiria taiki ya kura magakiona ta hihi magakorwo magithie gute mahinda mao. Na angigucokio hau ha maundu megie githurano kia by election ici irahanikire mbeu njithi no maraugiria ati ithurano ici irahanikire muthenya wa wira na gutirari na holiday raheanitwo na matingiratigire mawira mao niguo mathie magaikie kura. No githurano-ini kienene giukite tondu muthenya wa guikia kura ukoragwo ri wa holiday kana andu matithiaga wira ni magakorwo makiyumiria na njira nene kunyita itemi ithurano-ini icio. Haria maguru-ini ngatheti-ini ino ya People Daily karatathi-ini gaka ga gatano kana na ripoti ya gavana wa kuria county ya Nyamira. Gavana wa county ya Nyamira niwe Amos Kimomi Nyarimbo. Amos Kimomi Nyarimbo ni ahaguritwo ni bunge ya county iyo na ahagurirwo muthia-ini wa mweri muhituku. Muthenya wa umuthi niguo arambiriria cira wake kuria bunge-ini ya Senate na ni atanyite guthie kuregana na kuhagurwo gwake ni tondu arauga ona thegi ya gukorwo county ya assembly ya county ya Nyamira irina arugamireria ward 35 arugamireria ward 19 no mari bunge muthenya wa kuhagurwo gwake, no haria ya 19 matiaiganite aria matwikire ni maikia kura ya kumuhagura mari andu 23 tondu hari na MCA anate maikeirio kura ni aru nao niyo itagwo proxy voting. Riu kuringana na mawakiria mundu gwitwo Nyaribo marauga o ni mugaru na gatiba ya bururi hatire handu hetikiritio kura ikagio ni mundu uria wi bunge no ti ya gutumana, na ni undu umwe marakihoka mahota guthie naguo thiini wa bunge ya Senate na kuguithia hakuhagurwo guku. Mundu gwitwo Nyaribo gavana wa Nyamira aigirite irebe-ini ria mundu gwitwo Kawira Mwangaza uria wari gavana wa county ya Meru na uria wahagurirwo hau kabere mwaka-ini muhituku muthia-ini wa mweri wa 10 hau uguo niho ahagurirwo. Kawira ahaguritwo maita matatu, ria gatatu nirio ainukire. Hau kabere kwari na gavana wale wa county ya kuria ya Embu wetagwo Wambora na akiahaguritwo maita matatu nowe ni ahonokire mothe na agituika wa kurikia itena riake. Gavana Nyaribo agikorwo hihi agikihonoka atuike ta Wambora kuhonoka maita matatu kana hihi akirumirire Mheshimiwa Kawira Mwangaza wa kuria Meru rita ria gatatu rikorwo nirio rikumuruda. Ni ciro gikorwo gikiambikwo muthenya wa umuthi kuria bunge-ini ya Senate niguo gukikorwo akigeria kwiohorania na thitango iria imukurire maitho thiini wa bunge. Na tukiingira karatathi-ini ga gatandatu ka gatheti ino
Gatheti ya People Daily karatathi ga gatandatu karatarĩria moritũ kana kĩrĩma gĩa gĩũteti kĩrĩa kĩng'etheire senator kana speaker wa bunge ya bũrũri na ũrĩa warĩ senator wa kaunti ya Bungoma niwe Moses Wetangula. Na ũũ nĩ thutha wa mũhũranĩri kĩũmbe wa gĩturwa kĩa wodi ũgwĩtwo Eric Wekesa arahũranagĩra gĩturwa kĩa wodi kana mũrũgamĩrĩri wa wodi kana MCA wa wodi ĩtagwo Chwele Kabuchai. Ĩno nĩyo wodi ĩrĩa Mheshimiwa Wetangula aikagĩria kura, nĩ kuga onake rũcinĩ rũu nĩ eyumĩrĩtie gũkorwo agĩthiĩ gũikia kura. Thutha wa kura gũikio na gũtarwo, mũndũ ũgwĩtwo Eric Wekesa, ũyũ nĩ independent candidate, athurirwo nĩ andũ 6,122 na akĩhota mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa Ford Kenya kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Moses Masika Wetangula ũrĩa warĩ na kura 2,765. Nĩ kuga amũkũnjĩte maita merĩ wega na akongerera tũmacuco hau igũrũ. Rĩu kũrakĩrĩkana atĩ gĩkĩ nĩ kĩonanĩrĩria kĩa bata na kĩnene mũno atĩ mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa Ford Kenya ũrĩa onanagio na rĩtwa rĩngĩ ta Papa wa Roma, wathani wake gĩtarũ-inĩ kĩa Western nĩ ũkinyĩte mũthia na aikia kura nĩ maregemetwo nĩwe na kĩama gĩake nĩ kĩmanogetie. Na maũndũ marĩa maragĩũka matanyĩtwo gũkorwo magĩkĩhanĩka gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩahota gũkorwo kĩrĩ ngũrani. Rĩu nĩ ũndũ ũrekĩrĩra nganja uge wake hihi nĩ akahota gũkorwo agĩtiria makũmbĩ ma mũng'ethanĩro marĩa maratongorio nĩ gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya hĩndĩ ya ithurano nene ciũkĩte. Gũgakĩthiĩ na mbere gũkĩrĩkana atĩ gĩthurano kĩa Malava kĩngĩrakĩrĩ kĩegega no gĩkĩnĩrakĩrĩ na ũnyiti mbaru wa honge itiganĩte, na nĩũrakĩonire nawe mwĩroreri ũrĩa maũndũ maragĩkoretwo mahana kambĩini-inĩ icio. No gĩkĩ gĩa Kabuchai hihi nĩ ũndũ wa gĩkĩ gĩa kũrĩa Chwele Kabuchai ward nĩ kĩrakĩonagwo hihi ta kĩngĩkorwo gĩkĩrĩ nĩ mũciĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula, na koguo nĩ gũkorwo gĩkĩhota mũndũ ũgwĩtwo mũbunge Majibo Kalasinga wa Kabuchai. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa marang'ethanagĩra na Weta thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Nĩ agĩthiĩte na mbere na gũkiuga gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩramonirie kũna nĩ mahotete gũtua kana aikari a Bungoma nĩ mahotete gũtua mĩnyororo kana kwĩruta mĩnyororo-inĩ ya kĩama kĩa Ford Kenya na mũtongoria wakĩo, na maũndũ marĩa megũkorwo magĩũka gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩ maũndũ ngũrani na megũteithĩrĩria kwagĩrithia mĩtũrĩre ya aikia a kura a kuma kaunti ya Bungoma o ũndũ ũmwe na gĩtarũ kĩa Western kĩrĩ gĩothe. Na tũgĩthiĩ karatathi-inĩ gaka ga gatandatũ ha keheri-inĩ karĩ na riboti ĩngĩ ĩratarĩria atĩ rĩu makamĩcina a kamĩtĩ ya kũramata mĩrutĩre ya wĩra kana wandĩkani wa arutani nĩyo TSC rĩu marerutaga wĩra marĩ part time basis. Matirĩrutaga wĩra kwa ihinda rĩrĩ, marutaga wĩra wa kwandĩkwo wa kũroko rũcinĩ na magakorwo na mĩcara ya gũkorwo mũndũ nĩ aratwarana na mahinda macio. No rĩu kũrĩ na watho ũtemanĩtio, na watho ũyũ ũngĩhĩtũkio arutani aya kana makamĩcina kamĩtĩ ĩno ya kwandĩka arutani rĩu marerutaga wĩra na part time, nĩ kuga marĩrĩhagwo hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ. Na ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria kwagĩrithia kamĩtĩ ĩno ya TSC na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ĩrahota na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtungatĩra arimũ na arutani guothe bũrũri-inĩ. Karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya People Daily nako karatarĩria ũhoro wa gĩtarũ kĩa Rift Valley na itemi rĩrĩa gĩkanyita thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Rift Valley nĩkĩo kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ province nĩ warikana ciarĩ 8, Rift Valley nĩyo ĩrĩ na kaunti iria nyingĩ tondũ ĩrĩ na kaunti 14. Na ũndũ wa mbere ũrakĩrĩkana nĩ numbers kura iria cirĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ, tondũ kĩrĩ gĩothe gĩaturanĩrwo kĩrĩ na kura 5,340,000. Ici nĩ kura iria ihurunjĩtwo kana igayanĩtwo nĩ kaunti itiganĩte, ĩtongoretio nĩ kaunti ya Naikuru ĩrĩa ĩrĩ na kura 1,054,054. Na kura ici ciahota kwĩyongerera wona aikia a kura erũ meyandĩkithia. Ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Uasin Gishu ĩrĩa ĩrĩ na kura 506,000. Kaunti ya Kajiado ĩkarũmĩrĩra na kura 453,063. Ĩkarũmĩrĩrwo nĩ kaunti ya Kericho ĩrĩ na 428 votes.
428,000 votes, na county ya Nandi nayo iri na kura 4,406 na igacoka igakiumwo thutha ni county ya Narok iri iri na 398, nayo Trans Nzoia iri na 398 na Bomet iri na 376. Ici ni county iria nene gitaro-ini giki. County iria nini citongoretio ni county ya Baringo iri na 281,000 votes, Laikipia iri na 263,000 votes, Turkana iri na 238,000 votes, West Pokot iri na 220,000 votes, na Elgeyo Marakwet nayo iri na 213,000 votes, na Samburu igakirigia iri na kura 100,000. Riu ngatheti ino ni githiete na mbere gwitarĩria ati mundu uria wetikirika gitaro-ini giki kia Rift Valley arambiriria githurano gia 2027 ari na kura milioni 5 kiondo-ini giake, na nego kiuga ati arabatara gugikorwo agicera kungi kuibaibia kura ciake. No iragithie na mbere na gwitarĩria ati imwe cia county ici kana town county ici kura ici ni cosmopolitan, na aikia akura makoragwo magikia kura hii na mithingi ya kuma kuria andu acio maikitio maumite, na imwe yacio ni county ya Naikuru iria ni mutukanio wa aikia kura akuma ituri itiganite. Gitumi kingi kiratuma Rift Valley ikorwo igiri na kiene muno ni tondu kuringana na gatiba ya bururi niguo tuike president wa bururi wa Kenya iguru wa gukorwo kinyitie kura nuthu ya iria cikitio no gaikia na kongererwo imwe iguru niyo 50+1 votes, 50% plus 1 vote ya kura iria ciikio, no ginyagia ukorwo kinyitie gicunje kia 25 harĩ igana harĩ county 24 guothe bururi-ini. Na nego kiuga wetikirika county-ini ici 14 cia county cia gitaro kia Rift Valley we already wina icigo ukinyie 25%, we already ni ukinyitie makiria ya nuthu, no urabatara kumathirira county ingi 10 gukorwo ugigikinyaniria na mbere yagireire ya gukorwo gina 25% ya kura iria cikitio thiini wa icigo 24 cia counties. Nimwe ya requirement iria igikoretwo cigathikitwo ni gatiba ya bururi. No na kuri uguo ni kurakirikana gitaro giki miaka-ini ya hau kabere ni kionekete uria gikoretwo gigiikia kura kuma mwaka wa 2013 ndira giikiirie mheshimiwa former president Uhuru Muigai wa Kenyatta kura gicunje kiigana kwa igana. Hindi ya githurano gia 2017 gigicokera o uguo gigiikirie Uhuru Kenyatta kura gicunje kinene muno. 2022 na gicigo giki kiri giothe county ici 14 ciarugamite na President William Ruto, na riu kiuria kiria yumiria hihi 2027 President William Ruto ni ekota guthie na mbere na gicigo giki gikimunyitaga mbaru na njira iria yagireire gikimuhimbagiria na njira nene, kana ni egukorwo hihi agite imwe cia county iria iri thiini wa gicigo giki. Na ngerekano igakiheanwo ta kuria county-ini ya Narok kuria kiama kia UDA kiria gitongoragio ni President William Ruto kirari na muhuraniri wa ugiturwa kia ward ya Narok Town Ward, no giturwa giki kirahotanwo ni muhuraniri wa giturwa na muhuraniri uria rari na tigiti wa kiama kia DCP, na uguo ndu ucio agikirira nganja hihi kana maundu ni maragithie magicenjagia county-ini itiganite thiini wa county gitaro giki kia Rift Valley. Ngatheti ino ndira tumitirihere karatathi-ini ga kanana, na karatathi gaka ga kanana ni karagithie na mbere na gwitariria maundu maria mari thiini wa mibango iria irarirwo ni President William Ruto o ndumwe na atongoria iria maramuigua thiini wa kiama kia ODM niguo gukorwo makigiririria gukorwo kiama giki gikigia na njatukano, no na ningi gutigirira ati kiama giki nikiehanda na kianyita President William Ruto mbaru thiini wa githurano kinene giukite. Maya ni maundu makatumurite njatukano kiama-ini giki. Amukuri na mwahomwe utongoretio ni muikariri giti wa kiama giki niwe Gladys Wanga, na uria nowe governor wa county ya Homa Bay, aria makoretwo magikiuga ati mheshimiwa Mutigaire Raila Odinga ni atigiria mera ati magiriire kunyita President William Ruto mbaru ginyagia githurano-ini kiu.
ni mwario uramukirio ni atongoria kiama kia ODM makirira maigirire thirikari-ini matongoretio ni John Badi wa Kigina, mundu gwitwo Ali Hassan Joho wa Wenji wa Mahiga Magoro, mundu gwitwo Wycliffe Oparanya wa Thothaiti, undu umwe na Opiyo Wandayi nake wa hinya wa kuhuthika ni aria mathurirwo kana makiingira thirikari-ini kuma kiama kia ODM makinanio ta expert kurumirira wiguano uria wekiranirwo ni kiama kia ODM na kiama kia UDA. No na kuri uguo kuri na mwahungi uratongorio ni Mbeũ Njithi, mwahuyu uratongorio ni Edwin Sifuna mwandiki mukuru nene wa kiama kia ODM, na undu umwe na mubunge wa Embakasi East niwe Babu Owino atagati ga atongoria angi marakiuga oni maumanitwo na thirikari ya President William Ruto na 2027 kiama giki ni merirwo ni Mheshimiwa Raila Odinga kiagirie gukorwo gikihariria kurugamia mundu na makauga mari no hoti wa gwika uguo. Atongoria aya ni maranyitwo baru ni mutongoria senator wa county ni governor wa county ya Siaya ario senator wa county yo Mheshimiwa James Agri Orengo uri rakiuga ni ihinda ria Mbeũ Njithi mehande uria magirire mathie na mbere na gutwarithia na mbere kiama giki kia ODM. Ona kuri uguo mutongoria wa bururi-ini arakirikana ni arire mibango minene muno ya gutigirira ni auha utongoria wa kiama giki na ni kia muigua na ni kia munyita baru na njira iria yagirire niguo gutigirira airefu yake ria kura tukiingira githurano-ini gia 2027 gigakorwo kiibaibite na kiebembaine na njira iria yagirire. Iyo ni ngatheti ya People Daily ndirenda tumitirihere hau niwe igwira maria ekirire muthenya wa umuthi na ndio hii we warora maundu ma Gen Z warora maundu ma Mbeũ Njithi uramona kana uramataukwo na njira ihana atia. Ndirenda riu tuingire thiini wa ngatheti ya Daily Nation, ngatheti ya Daily Nation rucini rwa umuthi kiongo kiayo kirariririo horo wa Gangland hotspots. Nego kuhuteirie ndakwira muthenya wa ira ni kurari na kigomano kuria thingire-ini wa iregi kira kirarehete mashifu o ndumwe na atongoria wa wathani wa matura kuma ituri itiganite maracemanitie na nene ya borithi honge cia ugitiri kuthundura riboti ya jukwaa la usalama. Ino ni micemanio iria irakoretwo igitabanio kwa ihinda ria mieri mugwanja rungu rwa minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen kwaraniria na nyiti itemi makiria sector-ini ya ugitiri kurora mathina maria magumeire sector yo maundu maria maragiririria ruhonge rwa wathani wa matura gukorwo gitungatira muingi na njira iria yagirire, ruhonge rwa borithi gukorwo rutekũhota kuhitana na moritu o ndu umwe na uhaguku ugitiri mahinda na mahinda icigo-ini itiganite. Na riu riboti ya muthia ni irarekereirio muthenya wa ira. Undu wa kumakania ni uria ngatheti ino iragitariria ati riboti ino ni iragikorwo ikihithũria ati bururi uyu wa Kenya urigiceirio ni kana wiyuire ikundi cia imaramari nyingi ciacio iria ikoragwo irugamirirwo ni ateti kana ikoragwo ikiri na mundu uria uramateithiriria kuhuthika gwika waganu kana kunyamarania kana ni maundu-ini ma uteti kana ni maundu-ini ma biacara niguo gukorwo maundu kinyaniro ria kwagirire. Na thiini wa ngatheti ino nakiuga Nairobi niwe tongoretie iri na ikundi cia mikora kimwe igiri ithatu ikundi 130 ari ni hamwe na gikundi kia Mungiki kimwe ni kiregia ikundi nene thiini wa county ino. Na wathie county ya Bungoma iri na ikundi 42 hamwe na Jeshi Jinga Brothers, M23, Kapenguria 6, Usiku Sako. Wathi county ya Trans Nzoia kule na Jeshi Jingo nakuo kule na 42 kule na 42 brothers kule na M23 Kapenguria 6 na Usiku Sako. Gwicio cio no waganu wa ikundi ra kiuma county imwe ikaigira county ingi to ne iriganetie na ikundi ici no cio irakiingira kuria county-ini ya Kakamega. Wathie kuria Naikuru kwina gikundi gia Confirm na Wateitei. Wathie kuria mwena wa Murang'a kuri na Mungiki. Wathie kuria mwena wa Machakos kuri na Mungiki na Gaza. Wathie Kilifi kuri na Team Mashamba, Mawoz na Mungiki. Mkuria Mombasa kuri na MRC, Panga Boys, Team Mashamba na Mawoz. Kwathie Kwale kuri na Panga Boys. Woka kuria mwena wa Busia na kuracemania na Jeshi Jinga
Odinga brothers M42 brothers M23 Kapenguria 6 na usiku sako wisheni wa igwira cia gitaro kia Western ira operate county ine ciothe inya cia Western county ire tagwetetwo hano county ya Vihiga. Na riu ndenda twambe tuone ripoti ya ikundi ici kuria Naikuru twigwira kuria Naikuru niguo kuri na gikundi gitagwo Confirm na Wateitei. Gikundi giki kia Confirm gikoretwo gikinyamaria muingi wa county iyo na makiria tauni ya Naikuru icagi-inĩ cia tauni iyo na njĩra nene muno. Reke tuone ripoti ino ya Confirm brothers. Gikundi gikirira mukana gia Confirm gikoretwo kiri kironda kia ndira makiria maturaini maria marigiceirie mucii munene wa Naikuru. Gikundi giki kioneka gucokereria thutha wa andu eri kuragwo, umwe wa aria moragitwo ari mumemba wa tene wa gikundi giki. Rogers alitoka asubuhi, huwa anaishi Kisii na huwa anakuja tu kukutembea, lakini makao yake ni Kisii. Na kwenda kwake Kisii, alienda Kisii kwa sababu ya sini hao vijana walikuwa marafiki, lakini wakati sasa aliona ajikaisha afanye kazi yake wakamgeuka. Na si ati ni vijana wenye sijui, ni vijana ambao wamezaliwa na hao pamoja na wamelelewa na hao pamoja Ronda. Sara Owendi nyina wa Rogers uri ororagirwo muthenya wa ira na njira ya gutheca ngwa na tuhio augite mwikuirwo uri oratwika ni ororagire mwana wake aramuhoreire thimu akiuga niwe woraga mwana wake. Wakati mtoto alikuwa kwa nyumba usiku yake alipiga simu video call kama amelala. Alikuwa anawaambia ni nini mnaniuliza? Mimi ni mtoto mdogo na ni kijana wa Ronda na tumezaliwa na ninyi. Kuna kitu nimewakosea? Simu ache tutengeneze amani. Lakini sasa wakati alitoka asubuhi, akitoka hakuniambia anaenda wapi. Lakini aliniambia simu yangu imepotea mam, uende unireplace line. Baadaye nikishaitwa hata amekufa, nilisikia simu iko imepotea, alikuwa amenyang'anywa na hao vijana. Sara nioretie kihoto kia mwana wake githingatwo. Na wakati nilienda kwenye mtoto alikuwa ameuawa na akatupwa, walifanya video call tukiwa na maaskari. Hawakuogopa. Tukiwa pale tujabeba mwili, walikuwa wanajionyesha kabisa, wananionyesha, wanasema wanaua na bado wanaendelea kuua. Wanakuja hivi na machupa, wanasherekea na visu, wakijionyesha, wako kuogopa hata wakati tulikuwa kwa scene. Darwin Machuna mwari wa nyina na Rogers augite cieko cia njuragano kuma kuri gikundi giki ikoretwo ikihanika na gikiro kinene ende gutire ikinya ekwiro matashokagiria ona thengia wa gukorwo magikurikana wega. Tukijaribu kumtafuta kitu saa 5 Uno mwenyewe akapiga simu. Akaniambia aje, enda uchukue mzigo uko. Enda uchukue mzigo uko nini? Siwe tumeacha huko. Nikapiga hiyo namba amenipigia nayo. Nikamuuliza tu umesema aje? Akaniambia tu ndugu yako tumemmaliza, enda huko Siwe ufanye nini? Umchukue. Tukatoka hiyo usiku, ikielekea kitu ilikuwa inaelekea saa 6. Tukiwa na mzee yangu na gari tukamtafuta. Ukweli tukampata alikuwa amemrusha uko Siwe. Jane Atieno uria tumuhete ritwa riri agetigira gutharikirwo ni ameba agikundi giki niwe wahonokirie Rogers augite waiguire mukayo ende Rogers arakua. Nasikia kama mtu mwingine amesema shika huyo. Sasa shika huyo, amemwambia mtoto hey, ni polisi ama ni nini? Ni nini natendeka? Watu nakimbia huku na huku. Nikitoka nje, msichana ndio ametoka nje ya kwanza. Nikitoka nje, nimeona kijana mwingine anakimbia kwanza hapo mpaka nyuma, kama naenda nyuma. Sasa nimesimama. Mwingine tena amepita. Nimeuliza huyo kijana, kwani nini natendeka? Kumbe hawa ndio ameua huyo kijana na hataki kuwa. Riu muingi mwanayo uraikara na haho ugitigira cieko ici cia ya kwambatira makiria riri turorete mambura-ini ma thiguku. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, nitagwo Wanjeri wa Kariuki. Iyo ni imwe ya riboti iria tugikoretwo tukimurika ya gukionanio ria ikundi ici ya imaramari ikoretwo igikiagagia muingi na kaunti-ini ya Naikuru. Gikundi giki gia Confirm ni gikoretwo kuo kwa ihinda ria makiria ma miaka 3 na nikigerete ngero nene muno na kunyamaria aikari. O tugithia na mbere na gatheti nyambe nguguthukie matuka-ini nguririkania ati we maundu maku ni marore mambura-ini maya ma thiguku. Umuthi ni tariki 3
kiumia kimwe giukite tuguko tukiingira thiini wa thiguku ya mbere ni thiguku ya Jamhuri na no nginyagia ukorwo kibanga tena ciana ni cie mucii na ni cinukite igathie hi gucera wina ageni gwaku ukwenda matigwo na ngumo kana maikarane na ngumo ya tata wao cucu wao ahana atia na nikio ndenda gukumenyithia ciegie mucere mwega wa Jamii Mwea Pishori Rice Jamii Pure Mwea Pishori Rice ne mucere mwega ukuritio na njira ya kiriu njira njega yo baciriri munene muno ukuritio handu uroneka ni andu no gacoka ukahariririo gekirwo maratathi-ini na njira nene ya gikiro kia iguru niguo gutigirira ati we ugitiri waku ugima wa mwiri ni murore riu ndira gukumenyithia ati mambura-ini maya ma thiguku Jamii Pure Mwea Pishori Rice ni makurorete na njira njega tondu bagiti ya kilo imwe ni makurengeire thogora kuma ciringi 300 nginyagia ciringi 250 bagiti ya kilo 2 nayo makurengeire ciringi 100 hua tondu makurengeire kuma ciringi 550 nginyagia ciringi 490 itaigwe naguo riria wagura bagiti ya kilo 5 thogora makurengeire kuma 500 ukagura ciringi 999 na ni hindi ria waingira duka o yothe ya Naivas Supermarket koguo kamituki thiugure mucere wa Naivas mucere ndu nyitanaga umaga kamwe ucamukie ukarange uruge na marigo wiki atia uriuma kathanda kamwe na we nawe ungienda gukorwo ukigura mucere na gikiro kia wingi kana hihi no wende gutuika mwendia wa mucere uyu icigo-ini iria wikaraga no ukorwo ukieranira mundu ugwitwa Alex wa Jamii Pishori kugerera namba ya thimo 0700081115 0700081115 alaniria na Alex wa Jamii niguo akorwo agigutariria uria ugukorwo ukigwatira mucere uyu Jamii Pure Mwea Pishori Rice where quality begins na o muthenya ni turakuria kiuria kigie mucere uyu wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice na wacokio kaheo mukahuro wa iheo kiuria gitu kia muthenya wa umuthi kiuria gitu kia muthenya wa umuthi no ungihurira thimu ungienda mucere wa Jamii Pishori Rice kana ungienda gutuika mwendia wa mucere uyu no ungiaria nake jokeria kugerera namba ya WhatsApp niyo reo na hau 0791 084 724 tumaja yaku hau wandike maritwa maku na kuria uri na ngirikia tabarira eno ni ndiri korwo ngituga mundu umwe na mukahuro webembaine kwebembana na iheo cia Jamii Pure Mwea Pishori Rice guthoka wigwatire mucere ni mwega muno mambura-ini maya ma thiguku tucoke gatheti-ini na gatheti-ini no tuguthio na mbere na riboti ino irarekereirio muthenya wa ira ya Jukwaa la Usalama ire ragikoriro igikendekithia maundu matiganite mamwe mamo akire gugikorwo thirikari ni gukorwo ikigacirithia motungata mayo kuri muingi ni kuhitana na uhuthiri wa unyui na uhuthiri wa ndawa cia kurevia macivo ni megukorwo magikiheo mahinya macio na ningi ni gukorwo igiteithiriria guhingura ceceni makiria cia borithi ona ningi ikorwo igihingura ceceni cia wiyandikithia wandu niguo gutungatira andu aria marabatara birth certificate kana death certificate president akiuga thiini wa mieri 6 yukite ceceni ici cia wiyandikithia wandu ciagire gukorwo igikinya 400 guothe bururi-ini niguo a Kenya mahote gukorwo magikinyira riboti kana motungata ma thirikari na njira iria yagiriire tukiingira karatathi-ini ga keri ga gatatu ka gatheti ino no karathie na mbere na gutenderia riboti ino ya Jukwaa la Usalama kuria riu minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni aragikoriro agikihithuria riboti ino ni iramatariirie na njira nene muno na ni thutha wa gucemania na ikaria icigo itiganite ati uria ndurire imwe guku bururi-ini ikoretwo ikihithirira andu aria maranyamaria ciana cia kairitu kimwiri amwe na magatuika kumahikithia tene agi magakorwo makihirwo mahu na magacoka macira mao magatwarwo kuria thuri handu ha magoti na magatuika ma gutwithanio
na mundu uria wikite ngero eno agakorwo agikioherwo na itumi itare na kiene na muturire wa mwana ugakorwo ugigithie na mbere na kuhotoma. Kaunti iria ciorotetwo ni undu wa gukorwo igika maundu maya ni kaunti cia Kajiado, Kisii, Kilifi o undu umwe na Turkana kuria maundu maya marakirikana ni makoretwo magithie na mbere o undu umwe na kaunti ni cia North Eastern guku ni kaunti cia Garissa, kaunti ya Wajir na Marsabit ona kuo maundu maya ni makoretwo magithie na mbere o undu umwe na ciiko cia sexually gender-based violence ati maundu maya ni mahanikaga muthenya barigici magatuika ma kuhithanio no horo cio gatuika wa kuriganira na gutire mundu uragio kiuria maundu maya. Riu thirikari ni kihotorete Kipchumba Murkomen akiuga ciana ici ingehikithio tene ri no ugacoka gukorwo akira mataro ucio tondu ciana ici irahikithio ciri na miaka minini gatagati ka miaka 12 na miaka 13 ni kindu gia thoni gikorwo no kirathie na mbere guko bururi-ini. No ica ikuwi ni tureyoneire ruriri rwa Maathai kaunti ya Kajiado ni rurakorirwo rukiuga riu ni rwarikania na cieko cia kugimaria airetu na kumahikithia tene na marauga na ni megucoka riu gukurana airetu a ruriri rwa Maathai aria matari agimarie kana aria mataruithitio ni megucoka gukorwo makiheo gitio ota airetu kana tatumia aria agimaru na koguo riu muthutukanio uria urakoragwo ho wa kunyenywo na kugiririo gwika magongona mamwe undu ucio ni urakorirwo gigithina na koguo ni ndeto eguteithia gukorwo mwana wa muiretu agikigia na mweke wa gukura na guthie na mbere na njira nene. Tuigire karatathi gaka na kagatheti ya Daily Nation. Karatathi gaka karauga ndejo ino iguaga wash ni andu aria marutaga wira wa guthambia besha kurerikana riu bururi wa Kenya ni utuikite gitumiro kia imaramari na ekina aria makoragwo na besha cia ungumania iria icikagwo money laundering na gugakirikana ati maundu maya marakinyanira kugerera tenda iria thirikari ikoragwo ikiheana maundu megi corruption o undu umwe na uheani wa mahaki ni mamwe ma maundu maria matumite maundu maya makorwo magikirira na riu urumwe wa mabũrũri ma Ruraya niguo European Union riu no worotete bũrũri wa Kenya no gekirwo gikiro-ini kimwe kana gikiro-ini kia mabũrũri maria magiria guthuthurio na njira nene muno hindi iria marahura biacara na mabũrũri macio ni kuga angikorwo wina kanyamu urenda kugura mabũrũri ma Ruraya uri guku Kenya hindi iria wathie gwika transaction yaku ya kugura kindu kuma mabũrũri-ini macio riu ni uramba guthuthurio na njira nene muno niguo kumenyeka mbeca ici rauma ku kurerikana undu uyu ni uguithitie gikiro gia Kenya ona gutuika ati bũrũri wa Kenya niguo koretwo ri gatagati na center of the region ya maundu megie besha riu ni uhoro ragitucokia na uracokia bururi na thutha no President William Ruto na thiini wa ndumiriri yake kuri bunge ni aheanire ripoti o iregemana na undu uyu agikiuga thirikari yake ni haririirie na njira iria yagiriire gukorwo iking'ethanira na aria maratongoria kana aria maratwarithia na mbere biacara ino guku bururi-ini na niguo gutigirira wiyathi wa bururi no wacokerera kurerikana uyu ni umwe wa mogwati maria manene muno marugamirire kana makurire bururi na ni tondu thiini wa uheani wa besha ici na makiria oro wigie terrorism financing ni undu wa kuheana besha cia guthie gwika ngero kuri itoi na imaramari ni undu igite ugitiri wa bururi handu haceke na ni ugukorwo gikirorwo na njira iria yagiriire. Karatathi ga gatano kagatheti ino kararĩrĩria ũhoro wa arutani a TSC kamĩtĩ ya TSC na arutani a Junior Secondary School arutani 20,000 arĩa mandĩkirwo mwaka mũhĩtũku mararĩ na matanya atĩ nĩ megũkorwo makĩheo kandarathi cia gũtũũra na handũ ha internship iria makoretwo magĩthiĩ na mbere no igũrũ wa ũguo handũ ha gũkorwo makĩandĩkwo rĩu kamĩtĩ ĩno ya TSC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmera hatirĩ na mbeca cia kũmandĩka wĩra wa gũtũũra na koguo mekũruta mwaka ũngĩ ũmwe hua marĩ o kandarathi-inĩ. Arutani makoretwo magitabania mirurungano makiria gatagati ka muciĩ wa Nairobi magithingiriria thirikari mandike tondu marauga mbeca iria mararihwo ciringi 17,000 o mundu itiraigana gukinyaniria mahuthiro na ningi u ni mugaru na mitaratara ya uheani wa wira kana wandikani guku bururi-ini no na ningi ni mugaru na kandarathi iria mahetwo tondu mathire makimenyaga turamba kuruta wira mwaka umwe wa kandarathi tugicokereria ni tugakorwo tugicokia tukiheo wira wa gutura riu ni undu wigite ugwati-ini mathomo ma junior secondary thiini wa mwaka urorete wa githomo na ni tondu arutani aya ni marehita matigukorwo magigicoka
irathi-inĩ maũndũ mao mataroretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngathĩti ĩno ndĩrenda tũmĩrĩkĩrie karatathi-inĩ ga gatandatũ, tũkĩingĩra karatathi gaka ga gatandatũ ka ngathĩti ya Daily Nation ĩratarĩria ũhoro wa mũbango wa mwahũ wa mũng'ethanĩro kana mwena wa mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũbangĩte gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia kũhotwo ithurano-inĩ nini cia icigo cia ũmbunge cia Mbeere North na kũrĩa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega. Kũringana na atongoria a ciama ici iria ciũmbĩte ũrũmwe wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua wa kĩama gĩa PLP, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP, maugĩte atĩ ithurano ici itirĩtabĩririo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kwarĩ na ciĩko nyingĩ cia wagarari wa watho, aikia a kura gũkorwo makinyamario, ona ningĩ kwarĩ na maũndũ matathire wega. Ngerekano ĩranengeranwo ya kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mbeere North, kũrĩa rĩu mũrũgamĩrĩri wa mĩbango kĩama-inĩ kĩa DCP nĩwe ndagĩtarĩ Peter Mbae nĩ arakiuga ũmwe wa maũndũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ nĩ ũhoro wa nũ mang'ethanagĩra nake gĩthurano-inĩ kĩa Mbeere North. Mang'ethanagĩra na Leonard Njerũĩ kana mang'ethanagĩra na Leonard wa Muthende. Nĩ aragĩthiĩ na mbere gũkiuga atĩ ona thengia wa gũkorwo mũndũ ũrĩa mararĩ nake irebe-inĩ ararĩ Leonard wa Muthende, kura-inĩ andĩkĩtwo ta Leonard Njerũ. Igũrũ wa ũguo nĩ kũrerĩkana atĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Muthende acenjirie rĩtwa rĩake kuma Leonard Njerũ nginyagia Leonard wa Muthende kũrĩ tarĩki 19 mweri wa kenda mwaka ũyũ, nĩguo notice ya gũcenjia rĩtwa rĩake yahanĩkire. Na yahanĩkire ona thengia wa gũkorwo atĩ nĩ yathuthuragio nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania na gũthingatithia mĩtugo gũkũ bũrũri-inĩ kana wĩigĩrĩrĩki gũkũ bũrũri-inĩ ya EACC. Ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ĩno ya mũng'ethanĩro ĩrauga wahanĩkire nĩguo kũhithania, nĩguo Leonard Njerũ ũrĩa ũrethwo nĩ EACC atuĩke tiwe ũrarũgama kũrĩa Mbeere North, na koguo kũu nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo nĩ mageririe gũkĩhitha na kwĩhitha watho nĩguo ndagakorwo agĩkĩmũrĩkwo. No na kũrĩ ũguo wa Muthende ũndũ ũmwe na atongoria angĩ atano tondũ mararĩ ambunge atandatũ nĩ marehĩtithirio mũthenya wa ira, o ũndũ ũmwe na seneta wa kaunti ya Baringo arĩa magĩthurirwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa kiumia kĩhĩtũku. No rĩu macira nĩ megũkĩhandwo magoti-inĩ icigo ici cierĩ nĩ kũrĩa kwa kiumĩrire nginya ngahĩha Mbeere North na Malava nĩ twĩoneire indo nĩ ciathũkangirio na njĩra nene mũno cia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Malava Seth Panyako ũrĩa warũgamĩte na kĩama kĩa DAP-K na gĩkĩhotwo nĩ David Dakwa wa kĩama kĩa UDA. Rĩu nake nĩ arakiuga kwarĩ nginya kĩndũ kĩretwo voter suppression na voter bribery, atĩ maabitha a borithi na honge cia ũgitĩri nĩ mahũthĩkire kũnyamaria aikia a kura kũmaguoyohia matigaimĩre gũikia kura, na ningĩ kwarĩ na andũ nao maheaga aikia kura mbeca nĩguo mathiĩ magacagũre mũndũ ũrĩa marenda kana wa ciama iria cirakĩendekana. Macio no kũhutĩria ngathĩti ya Daily Nation maũndũ marĩa ĩkĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngĩkũhutĩria ngathĩti ya The Standard ĩrauga dreaded chiefs are back. President William Ruto mũthenya wa ira nĩ aranĩrĩire gũcokio kwa mahinya mamwe thĩinĩ wa cibũ, na nĩ atĩ rĩu macibũ nĩ megũkorwo makĩheo mĩcinga nĩguo mahote gũkorwo makĩgitĩra, na ningĩ manengerwo gĩkundi kĩa maabitha a borithi arĩa marĩkoragwo makĩteithania nao wĩra-inĩ wao nĩguo gũgĩkorwo magĩkĩnyabara na gũtigĩrĩra maũndũ nĩ mathiĩ na mbere. Na thĩti nĩ ragĩthiĩ na mbere atĩ tabarĩra kana mũbango ũrĩa wakanjirwo thĩinĩ wa gatiba ya mwaka wa 2010 Akenya magĩcagũra gatiba njerũ, ũndũ ũmwe mendaga nĩ kũnina wathani wa matũra. No rĩu rũhonge rũu rũcokete na rũgacokererio mahinya makĩria, tondũ rĩu cibu arĩ na ũhoti nginya wa gũkorwo akĩnyabara athuri a itũra nĩo marĩkoragwo makĩmanyabara ũrĩa mararuta wĩra, na ningĩ nĩo marĩkoragwo makĩnyabara mĩhang'o na mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a thirikari thĩinĩ wa icigo iria marũgamĩrĩire, na nĩo megũtongoria haro itiganĩte ta haro cia kũhũrana na ikundi njĩkĩrĩre mũkana nĩ watho, o ũndũ ũmwe na ũhũrani wa njohi cia ibango. No na kũrĩ ũguo andũ arĩa makĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ maragĩkorwo magĩkĩgĩa hahũ makĩona hihi tarĩ macibũ maraharĩrĩrio nĩguo magakorwo marĩ grassroot machine kana aharĩria aikia a kura kwenderia aikia a kura guoya, gũkorwo ningĩ makĩmauha nĩguo makorwo makĩrũgama na thirikari gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa
wa 2027. Undu wa mbere ni ati macibu riu ni maraheo gikundi kieru kia maabitha a borithi na wira wao gukorwo ari kuhitana na njoi cia ibango, unyui wa ndawa cia kurebia, kuhitana na ciiko cia wikinae matura-ini maria maumite, ona ningi gutigirira ati maundu megi ugitiri wa bururi ni makinyanirio kuria mari. Undu ungi macibu magukorwo magikiheo ni mekunengerwo nginya mitambo ya kiriu yo kinyaniria na niguo mahote gukorwo magicoordinate maundu na tabarira cia thirikari hindi ria gwatuika kuri na bloggers marahenania macibu niyo marikoragwo riu makiheana uhoro uria uri wama na ningi riu ni marikoragwo magikiheo nginya kigina kiretwo operational fund. Cibu kwa hinda riri okirago rucini ndari kindu akoragwo nakio otiga thiariria yake riu ni ekuheo kigina ya kumotithia gukorwo agituikania matura na niguo gukorwo agikinyaniria maundu matigani. Na ningi macibu ni mareheagwo promotions mahinda kwa mahinda na nimekwambiriria thiini wa mieri 6 yukite. President araugire macibu othe ara marari githomo nimegukorwo magikiheo promotion. Undu ucio ni uhoro wikirite andu heho muno makiria mwena wa mung'ethaniro makiuga riu kwaya gukorwo president arahaririria gikundi giki kia macibu niguo gutigirira ati ni giakura na njira iria kiahanaga miaka ya hau kabere hindi ya wathani wa president Daniel Toroitich Arap Moi na gicibu hindi iyo ari na uge munene muno. Ndeto ino ni tamburukitio karatathi-ini gakana ka ngatheti ino na ni gugietererwo gukiona maundu uria mekorwo magigiikara. Ngatheti tugucitirihera hau turugeitha tugicokereria tuingire ngatheti-ini tuingire ndereti-ini ndereti ya ithaa ria mbere tuguko tukimurika maundu mote tiro ragithie na mbere urugari uria yambatiria na ningi uria tungikihitana na uhaguku ogitiri maundu maria marathie makiyumiragia. Karibu sana. Orerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere